nitukwamba twandikire Inspector General wa borithi na mundu ugwitwo Interior Cabinet Secretary uria wetagwo Matiang'i nigetha tumorie gitumi kia mikora kuheo thigari citu iria tuhete gitio ciuke cirangire indo citu cikiunangwo na kwagithio kiene. Kumanagia na hau nituguthii igoti-ini. Kumanagia na hau no nginya tutigirire thirikari ino ya kaunti ya Kiambu ndiguthie na mbere kunyanyasa ahuri a biacara thiini wa kaunti ya Kiambu. Kuma mathaa matua nduka na matinahe rutha rwa gwetikira kiria kuhingura murango matua na taribo. Then maigira mambia kuoya njohi. Mambia kuoya njohi no kunjoya manjoire manjikia ngari-ini. No ni ndinamenya kiria makuire to ni makuire njohi nyingi. Haha ima njohi makua mbeca na matua murango maingira guku.